ndira na mundu ungi uranegenaga just the other day ni athiaga kuona ciana cici cia children's homes wanyita na ni athire na kigura meithikiri ya ciana wanyita yes nigetha ciana igikaga exercise kana gutwarithia meithikiri twarithagie meithikiri akigura tumeithikiri 10 twa twana riu aranegenaga ati tondu ndari muithikiri arakorire kuu arari kuwa agota ole kuyoria kaingi kwa yathire ku na muithikiri arakorire kuu no kuyoria muthuri ona kiwega orekereria ona yo ngwagurite TV yes agitwara uri uthiaga ugacera gwacia ukona hena handu mangikaraga thi makerorera ringi TV kana makerorera katuni uciana akigura TV agura TV ri na nikona andu aingi riu ni maregire gutwaraga indo ta icio ndimenyaga gitumi no ndiracoka matwaraga irio na nguo electronics ri ndukana coke riu ningi ukore ati gutire TV ku ona ndiacuririo na muthenya ono umwe we no ucurie aza wina children's home ni gumacuria gucuria tondu muruti muheani aheane curio ndui riu nake no akiheane njega muno one ona karage gwaku ni kanini wone o meinukie na ndugikaraga ku na ciana ici komaga tene ciana ici komaga tene riu ri the guy went yes just recently and he found the 10 bikes are no longer there yes na roria na ndungioria mwene asa kana mundu rorugamirire ndungimuria ni oririe kahi kamwe kanene o hau aikoria tiriri na kwani bikes zirienda wapi nanyita gakimwira ni ciabokerirwo ngari-ini ikienda wapi ira ngikiuria beauty there no ukira wera ugitirio na gukita kureyo teithio ngi ara twarite ungi ngimuria what happened no ndirastigirio na kira ndiratwarite no this time around aratwarite irio yes ndathiaga mwaka gugithie kuona ciana no riu undu uria uramakire ndarigita gucoka hindi riu aragicokete na riu aragikora ati meithikiri ni abokerirwo ngari na githii na ndoririe munene aca ndui hatire bata gutinda ukimuria tondu no egukuhe ni agukwira ati ni ari children's home wingi